Mark wa Muti ni kamwana ka ukuru wa miaka 12 kuma itura ria Kenyatta Road kaunti-ini ya Kiambu na kwa ihinda ria miaka 7 akoretwo agumirwo ni ndwari ya kansa ya thakame undu uria ukoretwo ukimuhatiriria na kumwagithia thayo. Nyina wa Mark Skora Wanjiru atutariirie uria mathiete thibitari itiganite magietha motungata morigiti kwa ihinda iraya matekuona umithio mbere ya macokete gukurana ati ndwari ya kansa niyo yakoretwo igithinia muriu. Diagnosed by then epileptic kugo tukinywa dawa cia epileptic no ru no athiria gituikaga worse. But we continue to gathia thibitari tondu problem ile yake yari muno ni gukorora muno na kuhiuha ni hiuhaga kayuha up to 40 no ni acokire riu gataga gwakinya 2014 o tugithia na mbere na treatment ri niguo kuonekire arorwo ekwo full hemogram na tugithia lab ya Westlands no ndagitari mwani suggestire akijuria kana hihi ni turi tweka full hemogram tondu twathiite chemist yake kugura dawa hendio niguo ahiuhaga. Wanjiru augite ndwari ya muriu ikoretwo ari murigo munene ciande-ini ciake kuona ni aremirwo ni guthie wira niguo ahote kumutungata na haha agatutariria riria murimu watonyire mucii no rio muthuri mwene mucii aigireire ndira ciande na gwithara. Mundu wothe ni akoragwo na uria angienda guikara maisha make kugo hihi kungiuka murigo to uyu ri he mundu wiguaga murigo uyu ni wa murituhira we ndangiuhota na rundi mamu wa mwana ri no mwaka njoe murigo uyu ndi iki kugo ni hakinyire handu ngikua murigo uyu wi wakwa ndi iki. Ona akanjira ndimwitage kaingi Father Mark tondu uturo wake igaga agatuika father na nigetha ngigathoma Ngai amuteithia hona atuike ndagitari uri hoyagira ciana. Family no yugite nigeretie na njira ciothe guthaitira muturire wa mwana wao makiuga ni makinyite mwisho amu mahuthirite indo ciothe iria mari nacio makigeria gucokaniriria muigana wa ciringi milioni 7 niguo ahote gucenjio bone marrow muigana uria maugite matire marahota gukinyeria. Oho maugite ndwari ino ni koretwo igicungiriria mathina mangi ma mwiri ta kuremwo ni kuona undu umwe na kuremwo ni gwitwara na maguru. Mwana uyu ndangikara itari hakui kugo ngeragia ka business kanini o hindi ndambia kanyita mwana karwara ria kuri ona we mwenyewe ona kuona kina thina tondu arakiruta wira riu nie ngoragwo hana tari nie ndiramumenyera kirie kuria maundu mothe na ndire wira. Ungienda guteithiriria family no utume uteithio waku kuri namba ya paybill 8414779 account wandike Mark wa Muti ona kana waranirie na nyina wa Mark kuhitukira namba ya thimu 0724 91912. Family no ihocetie mwihoko wao kuri andu a wendi mwega mamateithiririe niguo mahote guthie bururi-ini wa India kwamukira urigiti. Ngiribotera Kameme TV kuma mwena wa Kenyatta Road kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.